Gutikanage hindi ingi. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa gukorwo thiete na mbere na gucagura na kwirorera ceceni ya Kameme TV na ota mutugo cire kwigera thaa 3 cia utuko hwaini wa kanaga kiumia ni muthenya uria tukorwo tukinyitanira nawe thiine wa tafarira wendete ya Mumburo 2017 githurano gitigaritie hanyeni na marigo Gano na Thawani ikorwo igitwithanio na muthenya wa umuthi turamurika county ya Naikuru na county ya Naikuru turi tauni-ini ya Naikuru mukawa-ini wa Oleken kuri uratwamukira imwe kwa imwe na mugaru na riria ringi studio ria twithondekeire kuri na andu aria tukureheire na maumite ikiro mwanya mwanya hari na mbeu njithi onjoria hari na nyiti itemi honge itiganite undu umwe na andu aria makoragwo na mawathe ona othe ni arugamirire na megukorwo magiteithiriria kuria atongoria wale tumuhariririe muthenya wa umuthi niguo makorwo nao makigia na umirano hihi o mundu murugamo wake wa giuteti ni uriku na makiria hare maundu maria marathie na mbere mari mabeu njithi unyitaniri uiguano o undu umwe na tafarira cia guteithiriria gwaka utonga wa county ya Nairobi na otogudage kugwetera gicuthiriria ni ukuyonera tuli na kirindi kiingi tukuhaririria muthenya wa umuthi no tutanamba gukinya hari gitwekio horo haria tugukorwo na ageni itu muthenya wa umuthi leke tukorwo tukiamukira riboti tukuhaririirie egie county ya Naikuru tumenye meri matatu megie county no tugicokereria tuthie mwe kwa mwe kuri ageni aria tuli na muthenya wa umuthi nie njitagwo Njoroge wa Kimani. Ni kilomita 157 kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi. Witungana na county namba 32 kuringana na mubango wa counties. County ya Naikuru yoikaine makiria na ugaceru wa ugendi hamwe na urimi kumana na igucĩrĩrio cia agendi iria ni hamwe na maria matatu irima cia Menengai na Longonot ũndũ ũmwe na ũruti wa thitima iria cioĩkaine ta geothermal. Naikuru ĩkoragwo na mũigana wa andũ milioni 1.6 arĩa gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana maumĩte ndũrĩrĩ cia Gĩkũyũ na Kalenjin. Nakio gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa 30 harĩ igana gĩkarũgamĩrĩra ndũrĩrĩ icio ingĩ. No kĩaria ciatongoria marĩ gatũ kuma kaunti ĩno ya Naikuru nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Daniel Toroitich arap Moi, mũteti Koigi wa Mwere, mũtigaire Dickson Kĩhĩka Kĩmani, Kariuki Chotara, Mirugi Kariuki na Mark Muithaga. Naikuru noyo kaunti ĩrĩa ĩkoragwo na seneta atatũ, ũmwe wa gũthurwo na erĩ gũthukio. Ũritũ wa kaunti ĩno ndũngĩteanĩrio harĩ ciaca cia bũrũri wa Kenya. Kuona mwaka-inĩ wa 2013 kĩharo-inĩ kĩa Furaha nĩkuo ngwatanĩro ya Jubilee yaciarĩirwo. Ningĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ nokuo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto matwarire mahoya ma kĩbũrũri thutha wa gũteanĩrio kwa macira ma igoti-inĩ rĩa ICC. Na mwaka ũyũ nditimũrano ya kĩũteti nĩ ĩthiĩte na mbere kwĩyarĩra, ikigucĩrĩria makĩria ma ahũranĩri iturwa 200 arĩa monanĩtie nyota wa iturwa ngũrani. Othe makĩhũranĩra gĩcunjĩ kĩa aikia kura 948 668. Hamwe na arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana nĩ Lee Kinyanjui wa kĩama kĩa Jubilee, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Naivasha John Mututho na ũrĩa ũrũgamĩte ta mũndũ kĩũmbe, seneta wa gũthukio Paul Njoroge Ben wa kĩama gĩa KANU hamwe na angĩ. Harĩ gĩturwa kĩa seneta speaker wa bunge ya Naikuru Susan Kĩhĩka no ũrarirũkia bendera ya kĩama kĩa Jubilee kũrĩa gũkorwo akĩng'ethanĩra na Margaret Kĩirũ, Samuel Oganda, Ruto Megich hamwe na angĩ. Nakĩo kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia Liz Chelule no ũrarirũkia bendera ya kĩama kĩa Jubilee gĩturwa-inĩ kĩu. Watu wa kaunti ya Nakuru, assalamu alaikum. Kaunti ya Naikuru ĩkoragwo ĩkĩnyita mbaru na njĩra nene kĩama kĩa Jubilee, ũndũ ũrĩa Jubilee ĩgũkorwo ĩkĩrĩgĩrĩra kũhũra mũhũri harĩ gĩthurano gĩũkĩte harĩ icigo ciothe 11 cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩno. Namba ya arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani hatarĩ kwĩgiritania na ciama ciothe cia gĩũteti ithiĩ na mbere kũritũhia ithabu rĩa ciama ng'ethanĩri kuona kaunti ya Naikuru
Neo kaunti ya gatatu gukorwo na ahuranĩri iturwa kĩũmbe aingĩ arĩa nĩ 193 thutha wa kaunti cia Nairobi na ĩrĩa ya Kiambu. Kana gukorwo kwao irebe-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte nĩ gũgakorwo na ugio wothe harĩ maumĩrĩra ma gĩthurano gĩũkĩte nĩ ndereti ya mũthenya ũngĩ kuona itua rĩa mũthia rĩrĩ na mũikia wa kura wa kaunti ĩno. Naikuru ĩgĩthiĩ na mbere kũmũrĩkwo na ritho rĩa hakuhĩ hĩndĩ ya kambeini kuona nĩ ĩmwe ya kaunti iria ciagomeirwo nĩ ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Nĩ kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko wa bũrũri na makĩria mũingĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru atĩ gĩthurano gĩũkĩte nĩ gĩgakorwo na maciaro ma umithio harĩ atongoria arĩa makaiyũkia ũhotani na mũno makĩria atĩ thayũ na ũrũmwe itigatharara. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Ngatho cia mwanya ngakunyita ũgeni ndiramenyithio atĩ ndauga kaunti ya Nairobi tuli kaunti ya Naikuru na gũkũ tuli mukawa-inĩ wa Oleken kũrĩa tũgũkorwo tũkĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩamũkĩra tabarĩra itũ ya Mũmbũro 2017 na mũthenya wa ũmũthĩ ngĩgũtarĩria ageni arĩa tũrĩ nao itekũrũmĩrĩra njĩra o yothe. Twambĩrĩrie na mũthia ũrĩa wa ũriona haraihu tũrĩ na Mheshimiwa Kimani Ngunjiri kuma kũrĩa mwena wa Bahati na anahuranĩra gĩturwa gĩake kĩa ũmbunge wa mwena ũcio na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Ũrĩa mariganĩtie nake nĩ Mheshimiwa John Mututho arahuranĩra gĩturwa kĩa ũgavana wa kaunti ya Naikuru na arĩ ta mũndũ kĩũmbe. Mariganĩtie na Agnes Jabi nake arahuranĩra gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia arĩ ta mũndũ kĩũmbe. Na kũrigania naniĩ nĩ Mheshimiwa Lee Kinyanjui arahuranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ĩno ya Naikuru arĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Na tukĩambĩrĩria o mũndũ egũkorwo na ndagĩka igĩrĩ cia gũcokia kĩũria gĩake kana kũheana woni wake nĩguo tũkorwo na mahinda maiganaine na hĩndĩ tũrĩkinyĩrĩra gũkorwo tũkĩamũkĩra ciũria kũrĩ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio no tũthondekete kaunti-inĩ ya Naikuru ona inyuĩ mũndũ agerie gũkorwo akĩhinyĩrĩria ciugo ciake nĩguo cikorwo ikĩrĩ nini nĩguo tũhote gũkorwo tũgĩka maũndũ maingĩ makĩria ya ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩhota. Na twambĩrĩrie na Mheshimiwa Lee Kinyanjui, ndagĩka igĩrĩ ciaku, kĩoneki gĩaku gĩa kaunti ya Naikuru nĩ kĩrĩkũ? Nĩ wega mũno na njuge nĩ ngatho gũkorwo twĩ studio mũthenya wa ũmũthĩ mũno nĩ tondũ ndũngĩhota gũkorwo ũgĩkinyĩra andũ othe ona rĩrĩa ũrenda, no rĩrĩa tũkĩte studio nĩ gũkorwo ũkĩarĩria mũndũ kinya wĩ mũciĩ na ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũrenda. Wa mbere njuge Naikuru County nĩ kaunti na makabira mothe, gũtirĩ kabira kinya othe arĩa nyinyi na arĩa aingĩ othe me gũkũ na aingĩ nĩ mekũririkana Naikuru mĩaka ĩhĩtũkĩte nĩ kũndũ kwarĩ ngumo mũno tondũ ũrĩmi ũrĩa uma gũkũ, ngano, macani, gũtirĩ kĩndũ tũtakũragia Naikuru. No ningĩ mĩaka ĩhĩtũkĩte nĩ hakoretwo hena kaũndũ ga gũkorwo atĩ kinya na pirate family yarĩ nene mũno gũkũ ĩrĩa yatũire ĩnyitĩrĩire economy ya gũkũ nĩ yakorirwo ĩgĩcoka na thutha. Noguo nĩ gũkiuga atĩ ithuĩ tũgĩũka kuoya gĩtĩ, ũndũ wa mbere nĩ kwĩyũria ũrĩa tũngĩhota gũcokia Naikuru harĩa yarĩ mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte. Tũkĩrora matũũra maitũ, tũkĩrora ũrĩmi witũ, tũkĩrora ũrĩa andũ maikaranagia na ũrũmwe na mũno makĩria tondũ anake aitũ kana mbeũ njĩthĩ nĩ gũkoretwo ningĩ kwĩna thĩna mũnene mũno tondũ mahinda maingĩ ũngĩthiĩ matũũra mothe ũgũkora atĩ anake arĩa marĩkia cukuru agĩkinya mena gĩthomo no gũtirĩ na wĩra. Ũguo nĩ kuonania atĩ population ĩrakũra gũkĩra ũrĩa uchumi ũrakũra. No ĩno nĩ indo twĩkwenda ĩrorwo na mũno mũno makĩria tuone ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩteithia anake aitũ tondũ rĩrĩa me mũciĩ na matiraruta wĩra na bũrũri ũcio ũkagĩa ng'aragu kana ũkagĩa kĩrĩa kĩngĩ nĩ tondũ tũtiratũmĩra ũtongo ũrĩa Ngai atũheete. Nĩ tũgũcokereria harĩ we tũkĩrikĩra makĩria. Mheshimiwa Agnes Jabi, kĩoneki gĩaku gĩa kaunti ya Naikuru nĩ kĩrĩkũ? Niĩ ndĩ Agnes Jabi, kĩoneki gĩakwa nĩ gũteithia atumia na yuthi tondũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno wa atumia kũremwo nĩ kwĩnyitĩrĩra, na kĩrĩa ndĩrarehe kĩnene mũno nĩ gũteithia atumia na kĩndũ ndĩreta table banking, tondũ atumia acio mangĩhota kũigĩrĩra mbeca mahote gũkomba mbeca icio marute biacara mehota kwĩrũgamĩrĩra na marere ciana ciao. Ngacoka ngauga nĩ ngwenda gũteithia yuthi na mũno kĩrĩa ndĩrageria kũria kana kwenda gwĩka nĩ yuthi makorwo na kĩndũ ta polytechnic, na polytechnic ndirauga gũkorwo twĩ na thingo 4
nĩ gũkorwo tũgĩkĩra indo cia gũthomithia yuthi nĩgetha Nakuru County ĩhote kũruta ciana iria njega biũ, akorwo nĩ masonry, akorwo nĩ carpentry, akorwo nĩ gũthondeka ngari, maũndũ macio mothe ciana icio citigae gũka ikanyua njohi, cikaga ũndũ wa gwĩka, cigacoka mũciĩ, cikahota kuoywo nĩ counties iria ingĩ na cikahota kwĩrũgamĩrĩra. Koguo ndĩrona nĩ tũkũhota gũteithania na youth. Ngatho cia mwanya Mheshimiwa John Mututho, woni waku wĩgiĩ kaunti ya Naikuru ũngĩtuĩka nĩ wahotana, hihi ũngĩkorwo arĩ ũrĩkũ? Mbere biũ ndĩmwĩre Naikuru nĩ nene gũkĩra Kiambu, wongereire Murang'a, wongerere Nyeri na wongerere Kirinyaga. Njoke ndĩmwĩre gũkũ tũrĩ andũ milioni 2 na ngiri magana merĩ, 2.2 million. Ũguo tũrĩ na andũ aingĩ gũkĩra Namibia. Njoke ndĩmwĩre uchumi witũ kana hinya witũ wa mahiũ na indo citũ twĩna hinya gũkĩra Zanzibar, Gambia na mabũrũri mangĩ maingĩ mũno. Ũguo tũkĩrora Naikuru, agenda ĩrĩa ĩho nĩ kũ-realize full potential, kana kuga atĩrĩrĩ tũke tuoya andũ othe arĩa me gũkũ, kwambĩrĩria na arĩa ethĩ biũ ta gũkũ thĩinĩ wa Naikuru town twĩna andũ arĩa mwĩtaga cungũrĩra kana chokora 913. Andũ acio ũmanyite, ũmagarũre, ũmatue andũ ta andũ arĩa angĩ a kawaida, ĩrĩa ĩtagwo economic empowerment. Ũguo agenda yakwa nĩ social transformation and economic empowerment. Na gĩkũũ kĩega nĩ kuga atĩ tũteithĩrĩria arĩmi arĩa mekuo mũthĩ, ũrĩa arĩmagia waru ciĩtagwo cia ngorobu kana cia kĩnongo hĩndĩ ĩyo, ũmũteithĩrĩrie arĩme waru, tondũ waru ta rĩu o mweri ũmwe tũgĩraga waru lori 60 kuma South Africa, na ũngĩrora nyamũ ta KFC mahũthagĩra tani ta 30 cia waru cia kuma South Africa, no ikũrio gũkũ. Ũguo nĩ kũgarũrĩra andũ aya itũ matuĩke an economic powerhouse, andũ a Naikuru. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. Ngatho cia mwanya ta Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩrĩa ũkoretwo ũrũgamĩrĩire kwa ihinda rĩa mĩaka 4 na nithu ĩrathiĩ gũthira kĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Hihi wahota gũkorwo ũteiganĩire nĩ harĩa Naikuru ĩrĩ, no kĩoneki gĩaku ũngĩenda kuona Naikuru ĩrĩ ha? Kĩoneki kĩrĩa ngĩenda kuona Naikuru rĩ, wa mbere nĩ ũmenyereri wa mbeca. Thirikari nĩ ĩheanĩte mbeca nyingĩ mũno ya county government na kũrĩa njumbe, no ici wa mbeca wĩ igũrũ mũno, na ko twamenyerera mbeca iria iraheanwo nĩ thirikari nene igaikũrũka kĩama, especially ta county. Niĩ ndĩ mũmbunge wa Bahati, nĩ njũĩ mbeca iria tũranyita. Kwa mwana ta rĩu budget itũ nĩ milioni 110 this time, no ngorora mbeca iria county government ĩrauga ĩraheana o ward gwakwa rĩ nĩ milioni 25, koguo nĩ milioni 150. No kona milioni 110 maũndũ marĩa ndĩreka na macukuru marĩa ndĩraka rĩ, ũgakora ongo nĩ kĩrathi ndĩraka na 800, ngekĩra ceiling, ngekĩra tiles, ngekĩra dirisha, indo ciothe ikakorwo nekahũrwo kija. No akora nĩ thĩinĩ wa county mbeca iria maratũmĩra gwaka karathi kamwe ka natharĩ maratũmĩra kĩndũ 1.2 1.5, na tikuga gĩtingĩakwo na mbeca nyinyi kũrĩ icio, no nĩ mũbango wa ũici nĩguo mũru. Koguo no nyende county itũ gavana wa tũkũgĩa nake tũkorwo twĩna ũmenyereri wa mbeca, mbeca ikorwo igĩkinyĩra mwananchi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maũndũ mau mangĩ mothe no twarie, no tũtarĩ na ũmenyereri wa mbeca gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩkate ũgĩthiĩ na njĩra njega. Tondũ maũndũ twaria ma youth ma kĩ nĩ mega, no mbeca nĩ iroka, nĩ tũratũmĩra ciagĩrĩire. Ũngĩka constituency yakwa ndĩna report ya maũndũ marĩa njĩkĩte o mwaka nĩkĩ gĩkũgeria nginya county governor gũkorwo wĩho akatũhe report yake maũndũ marĩa ekĩte na agatũhe ibuku na tũkamona ground project ĩkorwo ta borehole, ũgakora borehole ĩkaruta milioni 2 kwenja na gwĩkĩra hamwe na macini yayo, no ũgakora ĩrekwo nuthu ĩgacoka ũkaigua ndĩrĩ bomba ĩkĩra mĩaka 4 ĩtarĩ yarĩka. Ukirora hihi Mheshimiwa, ukirora aria marugamite na aria marenyotera giturwa giki kia ugavana, ni urona wigiriku ucio urauga ndukoretwo hota wiho?
no tuge atiriri ingo ciothe andu nĩ twendaga change tũngĩaga kĩrĩkĩro kĩrĩa kĩrarĩ ho rĩ no twende change koguo nĩkĩo tũrenda change tuone atĩrĩrĩ maũndũ maya nĩ mekũgarũrũka tondũ twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ yaheana mbeca na mbeca icio ciaheanwo rĩ itirakinya macinani ũrĩa ciagĩrĩire. Ngatho cia mwanya na thĩna mũnene nĩ mbeca nĩguo gwatuĩka. Mheshimiwa Ali Kinyanjui gũthiĩ na mbere kũringana na ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ honge itiganĩte cia thirikari cia kaunti itikoretwo igĩcokia mathabu marĩa magĩrĩire ma kĩgĩna kĩrĩa makoretwo makinengera. Noho gũkerĩkana kũrĩ na andũ matongete no tukomwe icigo itiganĩte gũkorwo magĩteithĩka na kandarathi cia ngungo kuma kũrĩ thirikari cia kaunti. Ũngĩoya wĩranĩri waku wa kũramata kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ wega gwĩciria nĩ wega kwamba gwĩtĩkĩra atĩ katiba ĩno twakorirwo nayo kuma mwaka wa 2010 gũtirĩ ũndũ wa bata gũkĩra devolution thirikari cia matũũra ũcio, tondũ mĩaka mĩingĩ ĩhĩtũkĩte andũ menda maĩ mathiaga obici Nairobi kũhoya maĩ, na mũndũ ũrĩa wĩ Nairobi wĩna mbia cia thirikari ndaramenya thĩna ũrĩa wĩ Njoro kana Kĩamũnyi kana Solai kana kũrĩa kũngĩ. Ũguo rĩrĩa twathondeka katiba ũndũ wa mbere twaugire nĩ tũtware mbia ici ikuruhĩrĩrie matũũra hakuhĩ na arĩa mena thĩna ũcio arĩa maramenya harĩa kĩratũ kĩramatũra. No gwĩciria mahĩtia marĩa twekire nĩ atĩ ona tũkĩrehe mbia icio kaunti gũtiakorirwo kwĩna mawatho mega ma kũigana, tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna mũnene mũno. Ũgakora kaunti ta ya Naikuru mwaka ũcio ũrahĩtũkire tũratũmĩrire ngiri 100 rĩa 900 gũthiĩ na nja na gũcera mabũrũri ma na nja. No wona woka matũũra mamwe maitũ gũkũ Naikuru ta Njoro gũtirĩ gwakorwo kwĩna maĩ. Wona wathiĩ matũũra mangĩ kũndũ kũngĩkũra mũno no gũtirĩ na maĩ. Koguo hena mathĩna magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo mũno, na mũno makĩria njuge nayo thirikari national government tũtikwenda gũtũũra tugaga andũ nĩ maiyĩte na gũtirĩ ona ũmwe tũrĩ wona woirwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Koguo nĩ tũkuga atĩ nĩma nĩ gũkorwo kwĩna ũtũmĩri mũũru wa mbia gũkũ Naikuru na ningĩ ona bũrũri wothe. No mũno makĩria nĩ atĩ ithuĩ tũroka tũrenda kuga atĩ nĩ twathoma gĩthomo na acio maragũrire tũtikwenda kũgwatao, tũkwenda gwĩka maũndũ maitũ na njĩra njega ĩrĩa atĩ wona twathiĩ thutha wa mĩaka 2 kana 3 rĩrĩa kũhingũra mĩbango kana mĩrandi ĩrĩa tũkoretwo tũgĩka ĩrĩa yumanĩte na maũndũ marĩa andũ marenda mekĩrwo. Mheshimiwa Mũtutho, ũhoro wa kũrora wĩitangi na wĩici wa kĩgĩna kĩa mũingĩ we ũngĩũramata na njĩra ĩhana atĩa? Mbere biũ ndingĩenda gũthikĩrĩria kũigua atĩ hena mũndũ ũrarĩa indo ciene na hatirĩ kuohera mũndũ. Nĩ mwĩ watho wa Mũtutho wĩ mũritũ ũrĩa wahuana no gĩtũma kinya njage gĩtĩ gĩakwa kĩa mbunge kĩa Naivasha nĩguo ingĩrũmĩrĩra maũndũ megiĩ mbia. Wona wanyitwo ũrũmĩte kana ũrĩte gacui ka mũingĩ hatirĩ gweterera atĩ ũtwĩre kinya auditor icoke ĩthiĩ kũrĩa kwĩ mbunge kana atĩa. Maũndũ nĩ gũkũ cash gũkũ mũndũ oke kũria wĩra kwa Mũtutho eharĩrie kũruta wĩra atekwenda ungumania. Mũndũ oke na ndagĩtuĩke twĩkumbabu atĩ ũroka gwaka toguo Mheshimiwa Ngũnjiraiga kĩrathi gĩakagwo na 500,600,800 ũke wake na milioni 2 na coke tuge amen. Tũtingĩtuĩka ithuĩ nĩ gĩtiro atĩ wamekura makofi wamemeza makofi ũcio rwĩmbo ũtingĩtũra ũguo. No mũhaka mũndũ ũrĩa ũgũkũra thirikari-inĩ ya Mũtutho eharĩrie kwĩoha mũcibi mbia iria araheo aiganĩre mbia cia mũingĩ. Na nĩgetha njuge andũ specific niĩ o mũthenya wa Jumatano kana mũthenya wa Gatatũ harĩa Nyayo Garden tũrĩkoragwo twĩna screen nene teno yanyu na inyuothe mũgoka LPO irekĩrwo kĩara igekĩrĩrwo hau ndiũ iracainĩrwo igacainĩrwo hau andũ othe makĩonaga. Tigatuĩkĩra thĩ gũcainĩrwo kũrĩa ngoroba-inĩ na kũrĩa andũ una ungumania nĩ matekuona. Reke ĩkorwo ĩ open. Tukirora ũhoro wa nĩ gũkoretwo na Mheshimiwa Ali nĩ akorwo gweta atĩ kũrĩ na mbeca irahuthĩka auga milioni 110 na kĩndũ cirĩ thabarĩ cia nanja na imwe ona itirĩ na wĩigĩrĩrĩku. Hihi thirikari yaku ĩkorwo ĩhana atĩa harĩ mbeca na njĩra nguhĩ? Gũtirĩ mũndũ gũthiĩ na nja. Mũndũ kwenda gũthiĩ na nja nĩ aheke ndege thiĩte mabũrũri ta 7-8 na mbia ciakwa. Koguo mũndũ nĩ aharĩrie oke athiĩ Bahati anoga athiĩ Kirisoi anoga athiĩ Benchmark kũrĩa kũngĩenda gũthiĩ. Tondũ wa rĩrĩ andũ aitũ mathiĩ thabarĩ icio ciothe mathiĩ matuĩka wa mĩhang'o rĩ nĩ marĩa mandĩka riboti magĩtuonia atĩ China nĩ marenda kũgũraga ngui cia gũthĩnjwo kuma gũkũ Kenya tũmatwarire. Matwaraga kũrĩa
magathi Kanu Street yako magathi Koinange Street magathi magathukia bia citũ magoka marĩa nogu magatwehera mathirĩ tarĩu matirĩ mararĩha ona matigiti macio marakuaga macio koguo ho atiribu ucio tabatiriganirwo kiare wakorwo ni marenda guka gwetha wira ri ari a China ri wa Brazil ri wa Spain ri oke gukwa nigetha oke taha na kameme muke ni njui live transmission teno igoro muno reke oke hindi ya roka ngitoka kiu gitanga kiu grathi kuno na kura na benchmarking ri kirehe machine ciake hagitunie kenda gukoria waru atia kenda kurehe ng'ombe huana atia thamaki huana atia no ti uke hana kamuko gaku na mpango wa kando mushoke muthie kura shoke haya ni mheshimiwa Mututho tugiuka harwe Agnes Jabi ona arugamiriri atumia mari na kigina kia Affirmative Action Fund na ni kigina nakio ugikorwo titabarira irathundurwo ni irathi uguo ikaibaibirerio na ikuru ni gukoretwo na murugamiriri wa atumia na icigo-ine iria ingi ni gukoretwo no tukaigua angi ni maraiguika kuri ari angi we woya ri guthie na mbere ri ugukorwo ri ngurani atia no ria uri ho kana ria ugukorwo akiuma ni uri ngiuga ni ati ndoya giti giki undu wa mbere ndirenda andu makinyirwo ni mbeca icio cia atumia and especially Affirmative Fund na ngacoka ngauga ako ni mbeca cia atumia aria akuru cimakinyire nigetha mahote kwirora to ni aciari aitu na tukwenda nao makorwo maikarite wega ti ugathi ugakora mutumia aikarite riko-ini ndari gia kuria ni kuhoya arahoya na twina mbeca icio ngacoka ngauga twina mbeca cia ciana cia ndigwa ciagiriirwo ni gukorwo nacio cigikinyira ciana icio tondu gutiri mundu ungienda gukorwo agiciarwo na mucito ucio na angikorwo ni agirirwo ni gukorwo agiteithio ni thirikari ri no twende mbeca cikinyire ciana icio nigetha onacio cikareta ciana iria ingi ngacoka ngauga twina boy child na girl child tukwenda kuga tutigutiga boy child rita riri tondu tukwenda nao makureta ithui tondu tukoretwo girl child ikirorwo muno tukariganirwo ni boy child na ni tukwenda nao maikare na njira iria yagiriire mathomi uria magiriire gukorwo magithoma na mena hinya wa githemba kiria kiagiriire ngacoka ngauga mbeca cia Affirmative ni kwenda citeithia atumia angikorwo mutumia na thina na ni akuhota kuheo mbeca na acoke acirihe ni ateithio nacio nigetha ahote kwirugamirira na ndirauga ciri ikundi ito mundu ndakiheo mbeca cia thirikari akiheo ari wike maingire ciama-ini mateithike na mbeca icio mambite guthondeka oro ati banking mongererwo mbeca icio makahota kwioya na magacokia mbeca icio koguo gutire mbeca cia mundu ciguthie muhuko wa mundu na angiko ni bursaries onacio ni ciheo o wodi nigetha cikorwo cigiteithia andu aria othe matarahota kuriha cukuru no ti kuiguaga mbeca imwe ciathire igicoka kuria ciana cia andu aria mangihota kuriha kana aria mena mbeca tukaigua horo ucio wi muritu muno koguo ni wega tuge wona twaheo giti kiu oko ni bursaries andu othe marikaraga thi makagaya mbeca icio cikaheo ciana iria thini na tondu nitukuhingura maobici every sub county nigetha maobici macio nimo marihotaga ku distribute mbeca icio to mekuranwo ni andu a county icio a sub county icio nigetha mwana akirwe na thina ri utiri mundu taramenya tukiuga mucii muna wina thina ri kana mutumia ng'ania ni mukuru ni agiru kuheo mbeca ri tigwiciriria tureciriria hari mundu rakinyirira uhoro ucio na akamenya nima ngatho cia mwanya tukwamba nyitiro hau onawe mwiroreri wa Kameme TV nyitiro hau tukwamba guikirio hanini no nawe no nyite itemi thiini wa ndereti ino turi nayo tukwa umuthi kugerera namba 2112 kana kugerera rurenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya udumwe na kugerera rurenda rwa Facebook Kameme TV Kenya tugicokereria gutire muteti utakoragwo na ciiraniro ciake no guthie na mbere atorania agakorwo akigondera tuko tukirikira makiria uhoro wa guthondeka mieke ya mawira kurora mbeu njithi undu umwe na guthondeka utonga wa county undu umwe na gutigirira utonga ucio ni waitika wakinyira muikari uria uri gicagi-ini ituri ciothe cia county ya Naikuru ikaro hau tugucokereria
Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV ũratwamũkĩre mwekwe kuma mũkawa-inĩ wa Ole Ken kaunti-inĩ ya Naikuru taũni-inĩ ya Naikuru kũrĩa tũrakũrehera mũmbũro 2017 mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka maingĩ megiĩ kaunti ĩno na tutanaikĩria nĩ ndakorwo ndakũhutĩria tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩrora megiĩ mbeũ njĩthĩ na aheshimiwa ngwĩciria no mwĩtĩkanie naniĩ kahinda-inĩ gaka mũreka kambeini o mũndũ andũ arĩa maranyita itemi mũno kambeini-inĩ cia o mũndũ nĩ mbeũ njĩthĩ noguo mũndũ atorania akariganĩrwo tukona thuri arĩa mũndũ aceraga nao hihi mĩaka ĩrĩa ya tene arĩa mũtũrĩte hamwe nĩo makoragwo magĩũka hakuhĩ hihi twambĩrĩrie nawe Lee Kinyanjui woya utongoria handũ ha anake na airĩtu mbeũ njĩthĩ thirikari-inĩ yaku hangĩkorwo harĩ ha? Okay, nĩ wega na njuge atĩ thirikari yakwa o ta thirikari ya Uhuru nĩ menyete atĩ nĩ kũrĩ na bata mũno kurora ũrĩa anake kana mbeũ njĩthĩ ikoragwo tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo tũratũmĩra makĩria budget ĩrĩa nene biũ ĩtũmĩkaga bũrũri ũyũ nĩ budget ya gĩthomo koguo tũtingĩthomithia ciana citũ na ona ciarĩka twarĩkia kũmathomithia makoragwo me harĩa mũng'etho-inĩ hatirĩ wĩra marutaga amwe nĩ mena gĩthomo na nĩ tondũ tũtikoretwo tũkĩmarora wega. Wa mbere nĩ atĩ thirikari nĩ yatuire kũrĩ percentage ĩrĩa ya wĩra ya county ĩrĩa yagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ na mahinda maingĩ ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ atĩ ũgakora no andũ arĩa amwe makaregister kambuni igĩkĩrwo nĩ cianake igĩkĩrwo nĩ ciake no ciothe no cia andũ arĩa matũire maheagwo mawĩra mau. Koguo ũndũ wa mbere nĩ atĩ mawĩra marĩa magĩrĩirwo kũheo yuthi no mũhaka maheo youth groups icio nĩguo mahote gũkorwo magĩteithia. Wa kerĩ nĩ technical training institutions kũrĩa mangĩkorwo makĩruta ũmũthĩ tuma mwena wa Mount Narok na ũma nĩ atĩ andũ aingĩ ciana nyingĩ ona ciarĩkia cukuru marĩkia mfofo aingĩ matihotaga gũthiĩ university na tondũ matigũthiĩ university rĩ aingĩ moragĩrwo hau ũguo. Koguo ningĩ no mũhaka na ithuĩ tũkorwo twĩna njĩra ya kũhota kũmaruta nĩguo mwana ũcio agakorwo ena gakosi ĩkĩte kangĩhota kũmũteithia athiĩ akahoe wĩra handũ. Mheshimiwa reke gũtinĩrie hau ngwĩre aingĩ ona mathoma mĩeke ya mawĩra ya kundera nĩ arĩa makoragwo makĩambĩrĩria tũbiacara twao tũnini na kaunti ya Naikuru tindige na thutha harĩ kaunti kana mataũni marĩa marĩ na hawkers aingĩ. Hihi hawkers na harĩ na andũ mamarũgamĩrĩire haha thirikari-inĩ yaku megũkorwo makĩrũmbũiya atĩa kana na to hawkers mũndũ wĩna kabiacara gake kanini ga kwendia thũkũma marigũ ona ti taũni-inĩ ona icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru kana taũni iria cirĩ Naikuru? Thank you. Nĩma kwĩna thĩna ũcio na no ngũkenda kuga ũndũ wa mbere nĩ atĩ no mũhaka makorwo mahetwo gĩthomo kĩrĩa magĩrĩire ona angĩkorwo mũndũ egũthiĩ eyandĩke handũ eyandĩke ena gakosi gake kana nĩ ga carpentry kana nĩ ga kĩ kana nĩ ga thitima kaũndũ kau nĩ ka bata mũno. Wa kerĩ nĩ atĩ mĩaka ĩhĩtũkĩte nĩ atĩ ũingĩ wa andũ no ũrathiĩ gũkorwo kuo no gũtirĩ na mathoko atĩ ũngĩthiĩ ona kuma Mount Narok ona ũthiĩ Bago na kũrĩa kũngĩ guothe gũtirĩ na thoko njega koguo nĩ tũkwendia kwaramia thoko iria ciĩkuo na ningĩ mũno makĩria tũmenyere tũngĩhota gũteithia anake aitũ nĩguo makahota form cooperatives tondũ kaingĩ o mũndũ kuma na ikonia rĩake gũthiĩ kwendia ingĩ nĩ haremaga na ũtonga ũrĩa ningĩ ũkũrehwo gũkũ twagĩa na SGR nĩ atĩ mũndũ no arĩme waru ciake na acitume Mombatha kũrĩa bei ĩrĩ igũrũ. Ningĩ handũ hangĩ ha bata mũno makĩria nĩ atĩ thoko iria tũkoretwo twĩna cio rĩu tondũ citikoretwo cikĩongerereka ũgakora andũ nĩ marenda kwendia matirĩ na handũ ha kwenderia magathiĩ kwenderia nja ya nduka na mũndũ ũcio ndũngĩmũruta hau nduka-inĩ tondũ nĩwe wagĩte kũmwakĩra harĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ na jukumu ya gwakĩra andũ thoko nĩ jukumu ya county. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩoya ũhoro ũcio wa mathoko igũrũ mũno makĩria nĩguo tũhe andũ aitũ kamweke ga gũkorwo makĩruta wĩra. Ningĩ wa mũthia nĩ ũhoro wa ũrĩmi. Ũngĩrora the biggest employer kana sector ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩandĩka andũ aingĩ mũno nĩ ũrĩmi no ũrĩmi ũyũ kaingĩ ũkoretwo wĩkuo anake arĩa aitũ ona mangĩrĩkia mauge mekwenda gũkorwo makĩrĩma ũteithio ũrĩa monaga kuma kũrĩ thirikari especially county tondũ ũrĩmi nĩ devolved ĩkoretwo ĩ mũnyinyi mũno na ngwenda kũheana mũhano njuge ta rĩu andũ arĩa twĩtaga extension officers arĩa wĩra wao nĩ gũthiĩ makaria na mũrĩmi na makamũtara okorwo hena mũrimũ akamenya makoretwo matiraruta wĩra tondũ ta rĩu gũkora mwaka mũgima maraheagwo maguta ma 10,000 na mũndũ ũcio ndangĩhota gũthiĩ kwĩ mũrĩmi kũrĩa guothe arĩ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka na twĩyũrie tũngĩhota atĩa gũteithia mũrĩmi nĩguo agakorwo ti atĩ arenda mwanake athiĩ akandĩkwo no nake nĩ gũkorwo nĩ arandĩka na
kuma harĩ arĩ. Haya, Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri, ayo atatu nĩ wĩra maretha no tuge kwa ihinda rĩrĩ, no we ũkoretwo ho mĩaka 4 na nuthu. Hihi nĩ atĩa wĩkĩire mbeũ njĩthĩ a Bahati, na hihi gũthiĩ na mbere nĩ atĩa mbeũ njĩthĩ mangiuga atĩ thengia gũtũheaga hihi mĩeke ĩrĩa yaumĩra ya mawĩra manini kũmateithĩrĩria kũgĩa na handũ mũndũ angĩrora rũciũ na rũciũ rũngĩ? Bueno, nyambe njuge atĩrĩrĩ, mbeca iria twĩ nacio cia gũteithia yuthi gwakwa nĩ ndũmĩrĩte ũrĩa ciagĩrĩire. Handũ wa mbere twĩna mbeca cia yuthi, twĩna mbeca cia atumia, twĩna mbeca cia Uwezo na twĩna mbeca cia CDF. Wa mbere kĩrĩa ndambire kũmenya he mbeũ njĩthĩ kũrĩ makinya standard 8 ihinda rĩrĩa rĩho atihotire kwenda na gĩthomo. Mũndũ ũcio no makomwĩcirie nĩkĩ ũngĩmũteithia. Mawĩra marĩa methondekeire wenyewe mũno maingĩ mũno rĩ nĩ mohoro wa kibikibi, na nĩ marutaga wĩra mwega mũno tondũ nĩ mekũhota gũkua ikũnia rĩa brain magatwarĩra mũrĩmi o kũrĩa mũrĩmi arĩ. Nĩ mekũhota gũkua bataraitha mũhuko ũmwe kana ĩrĩ magatwara harĩa mũrĩmi agĩrĩ huko. Koguo nĩ create wĩra mũno. Koguo kĩrĩa ndambire gwĩka nĩ gwĩciria ingĩ matwara driving nĩgetha matige haro gatagatĩ kao na borithi. Koguo ngĩmahe driving essence mũno, ndĩmahithĩtie driving essence mũno, magatwarwo college makaheo driving essence, magacoka na mekũhota gũthiĩ college, ngamatwara college nĩgetha ahote ku bridge, nĩgetha ahote gũthiĩ secondary. Na arĩa mathiĩ secondary arĩa magũire ngageria gũteithia mũno kũmatwara colleges nĩgetha agĩe na certificate kana agĩe na diploma nĩgetha ahote gũthiĩ kĩwango kĩu kĩngĩ. Na nĩ rutĩte wĩra mwega mũno gwakwa mũno. Na angĩkorwo nĩ ndĩracoka tondũ nĩ njũĩ ndĩracoka tondũ nĩ ngĩhetwo nomination nĩ wĩra ũrĩa ndutĩte, angĩkorwo gwĩ constituency ĩngĩtuĩka ĩteithĩtie yuthi nĩ gwakwa Bahati, tondũ nĩo metongoretio nginya ona ũmũthĩ ũyũ gwĩka siasa makiuga niĩ gwenda thure Ngũnjiri nĩgetha my sister kana mũrũ wa maitũ agatwarwo college nĩgetha ahote gũthiĩ na ũndũ ũcio ũngĩ wa gwĩka. Otoguo mũtaraji wa gavana uga rĩ no makatũ prepare ciana citũ na njĩra nyingĩ, tondũ kũrĩ mwana hi wagĩire na kahinda koru kana hi gũkĩgĩa na mũrimũ kwao kana akĩnyitwo hi nĩ shock ya mũthemba akĩrega gwĩka kĩgeranio na njĩra njega. Koguo mwana ũcio ti mũkĩgu agũire na point 3 kana point 2, mwana ũcio ũngĩhota kũmũnyitĩrwo mũtware college nĩ kũhota gũkorwo agĩka wega mũno makĩria. Ũndũ ũngĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkana nĩ ngeretie mũno gwakwa nĩ tũtige kwĩrĩra andũ o wĩra mbeũ njĩthĩ. Niĩ ndoka kwandĩkwo wĩra ngĩtonya mbunge, ndirĩ ndandĩkwo kuma gũciarwo gwakwa na gũtirĩ kĩndũ itarĩ na gũtirĩ ngari itatwarĩte. Koguo tũtige kũhandwo itũ meciria atĩ no kwandĩkwo kũngĩtũma ũkorwo ũgĩthiĩ na kĩ ũgĩthiĩ na mbere. Kwĩ maũndũ mangĩ mega na nĩ ngũria ona aciari o wenyewe tutuĩke andũ a kũnyita ciana citũ moko, ti gũthomithia Kenya form 4 kamwĩra kana arĩkia digiri ũkamwĩra thiĩ ũgethe wĩra, wĩra ũcio wĩha. Endelea kũnyita mwana ũcio waku guoko na igũrũ ya advice andũ aingĩ, geria kũrora kĩheo kĩrĩa nakĩo aciarwo nĩ kĩrĩkũ ũngĩmũteithia nakĩo, na kĩrĩa we wĩ nakĩo nĩ kĩĩ mũngĩnyitanĩra na mwana ũcio nĩgetha mwana ũcio ahote kũrũgama wega. Ũhoro wa gũthiĩ njohi-inĩ na kĩrĩ limwe aciari megũtuĩka mekwenda gũkorwo responsible wa kũrora ciana ciao. Mwana waku no moko kamũrora athire kũ okire atĩa nĩgetha thirikari ĩgĩcoka ũka kũmũteithia rĩ already we nĩ ũmũtuĩte mũndũ na ũkamũhe discipline ĩrĩa ĩkĩtete ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo mbeũ njĩthĩ mbeca iria ciĩkuo nĩ nyingĩ mũno otoguo gavana uga, no nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩmanyitĩrĩra na kũmateithia, na thirikari ĩna courses nyingĩ mũno makĩria. Ta rĩu thirikari nĩ ĩrutĩte ũhoro wa gũtuĩka atĩ anake aitũ maracinĩra welding, arĩa mareka carpentry kũrĩ mareka wega mũno no na rĩu barabara-inĩ nĩ ũndũ wa thitima gwĩkĩrwo nĩ thirikari kũndũ guothe. Anake aitũ nĩ marehe wĩra wa gũcinĩrĩra, tũngĩmateithia makorwo rĩu mena macini icio cia gũcinĩra mendelee gwaka ndirica rĩ githĩ matiandĩka wĩra. No nĩ tũkwenda rĩrĩ nĩgetha mangĩ mau mathiĩ handũ hangĩ heo wĩra rĩ nĩ matwarwo training nyinyi akaheo certificate yake ati mũndũ ũyũ no athiĩ handũ hangĩ na hoe wĩra no na yena ujuzi na karata na andũ angĩ akorwo na karatathi ona mũcara ũrĩa gũthiĩ kũheo ndũngĩmũteithia. Koguo maũndũ mau thirikari itũ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ĩkĩrĩte mĩkakati ya kũigana, nĩ ithuĩ kwanjangĩra umithio wa bunge no maka tũtuĩke responsible, tũtige kũiya mbeca cia raia, nĩ tũrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire na mũico wa mwaka ũkandĩka ibuku maũndũ marĩa wĩkĩte no twarĩte ciana cigana na wĩkĩte atĩa, then we can change this country. Mheshimiwa Mũtutho reke tũke harĩ we, mbeũ njĩthĩ hihi ũmabangĩire atĩa arĩa marakwĩrorera marĩ haha na arĩa marĩ mũciĩ atĩ no mathiĩ makiugaga na nĩ mahau tũrĩa rũmbũiye?
Reke njuge ati mbeũ njĩthĩ kwanja gũkũ Naikuru nĩ 70% or thereabout, na andũ acio nĩ andũ aingĩ mũno. Njuge ũũ, gũteithia mũndũ thĩinĩ wa ngirigaca, na niĩ ndĩ mũtaaramu wa ngirigaca, na nĩ Mheshimiwa Kenya Njui Gũcaria nĩwe ndarĩ chairman wa ngirigaca thĩinĩ wa mbunge ya 10, na nĩ njui ngirigaca piũ. No mũhaka mbere ũthondeke thoko. Hĩndĩ twathomithagio na mbeca cia mbeniko, cia iria, cia waru, tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo Perennial Marketing Board, nĩ kwarĩ na Wheat Marketing Board, nĩ kwarĩ na board icio cia kuaga indo thondeke market. Ũguo rĩ, tondũ nĩ njũĩ wanahaica ndege rĩ, mũndũ ahaica ndege eragwo atĩrĩrĩ, in unlikely event, ndiyo gũgwata na Gĩkũyũ hau, in unlikely event atĩ nĩ gũkwaga oxygen kũu igũrũ, wewe ambe wĩteithie mbere ya gũteithia andũ arĩa angĩ. Koguo step number 1 gũteithia aciari ao, tondũ ndĩrarĩ haha Laikipia campus iyo, na ciana nuthu cia Laikipia campus cikaga deferment ya units. Ndĩrarĩ nja tondũ no taguo kũhuana, ciana icio itihota gũthoma. Ciana irahota gũthoma nĩ cia John Mũtutho na andũ arĩa angĩ mangĩhota gũthoma. Koguo rĩ, first step, teithĩria aciari ao magĩe na stable income. Number 2, appreciate togo Mheshimiwa Iga hinya wa ciana icio kana ujuzi wao. Kũrĩa Israel ndĩmomakie, andũ arĩa maratuona ũmũthĩ, no nyende mũthiĩ kuo muone ciana cia thukuru iria cia university and billionaires in dollar terms. Ũguo nĩ hakuhĩ trillionaire gũkũ, na dollar nĩ billionaires, nĩ andũ 13,000 ciana cia thukuru. Na ti kũheo mahetwo mbia nĩ maithe mao, nĩ mũndũ agoka na kaũndũ angĩhota gwĩka kega ta kambuni ya electronic kana atĩ angĩhota gwĩka agateithĩrĩrio nĩ thirikari. Thirikari yakwa ya Nakuru County ĩroraga ciana ta icio cina kĩpawa maalum, tara mathondeka fertilizer, gũthondeka mĩtego ya mbea, gwĩka kaũndũ kĩa mahota gwĩka, ĩgatuĩka commercialized, na matiheagwo mbia more than $100,000 kũrĩa in Israel. Ũguo nĩ ta kĩndũ ta ciringi ta milioni 10. Ucoke arĩa mekuo marĩ millionaires in Kenya shilling terms nĩ andũ 30,000 ciana cia thukuru. Rĩu gũkũ gwitũ hĩndĩ ciana citũ irathiĩ harĩa kũrũĩra mboco harĩa, tondũ matirĩ na irio kana atĩa, ciana cia Israel kũrĩa makoragwo na mĩtoka ĩna hinya ũkĩra twarithagia ithuĩ ene nĩ ũndũ wa ujuzi wao na mũndũ maramekaga. No ũkorwo mũndũ nĩ mũini, hĩndĩ ndarĩ kuo rita rĩa mũico harĩ mwana ũmwe wendirie kambuni yake shiringi ĩngĩ $1 billion. Ũguo nĩ ta bilioni igana rĩmwe, mwana wa thukuru. No watho wako ugĩte atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũgetĩkĩrio ũhũthĩre mbia icio agĩkorwo thiaga thukuru mathaa 8 o wiki o wiki. Marĩa mangĩ nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu kũrĩa Naivasha, na ndona Naivasha nĩ mwendete mũndamũgeithia njui mũranyona, mwaka wa 2018 December ningathondeka Naivasha Carnival, International Carnival. And when I say International Carnival, ile tunaga Brazil. Na ukira Brazil. Anake amoke meimire na goka nake kuma milioni 1 kinya milioni 3. Tuge atiriri, mwanake orokendia maita maya ũguo ri, na kuroka andũ milioni 1 muthenya ri, ani wiki 1 ri, na arona ciringi 5 ri, arona mbia cigana shilingi milioni 5. Over in 1 week 35 million. That is social transformation. Na maundu meru. Nĩ ngatho Mheshimiwa Mũtutho, na njĩra nguhĩtũke harĩ we Agnes Jabi. Hihi atumia ona ũkĩrũgamagĩrĩra atumia no ũkorwo ũkĩrũmbũiya aingĩ ao nĩ gĩcunjĩ kĩrĩa nakĩo kĩragwa gatagatĩ ka mĩaka ĩno ĩretwo ya mbeũ njĩthĩ. Hihi na njĩra nguhĩ nao ũgũkorwo gĩka atĩ nĩguo makĩria mahote kwĩrũgamia. Niĩ ngiuga icio nĩ ciana citũ na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa mbere nĩ kũmathomithia, tondũ twĩna mbeca cia gũthomithia ciana citũ nĩgetha cihote kũmenya maũndũ marĩa magĩrĩire. Ta rĩu nĩ tũhetwo 30% ya tenders youth na atumia, na mbeca icio ciana icio citũ ũngĩcihe nĩ cikũhota gwĩteithia no monererie ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. No nao nĩ andũ ũgĩ mũno, ciana iria twĩna cio kahinda-inĩ gaka, o toguo Honorable Mũtutho auga, nĩ makũhota gwĩka projects na mageka maũndũ manene mũno na makahota kwĩrũgamĩrĩra. Kĩrĩa maraga nĩ ũteithio kana gũtuĩka sponsored. Koguo tũngĩhota kũmahe mbeca ici ciranangwo cia thirikari,
no mahote kwĩrũgamĩrĩra na mahote gwĩka maũndũ manene. Na ndikuga nĩ aigua mabũrũri marĩa mangĩ, nguona niĩ kũndũ ta China andũ arĩa tongu biũ nĩ youth, nĩ tondũ mena maũndũ maingĩ mũno makũhota ku-implement mangĩona mbeca. Haya, ngatho cia mwanya mũno, na mwĩroreri nĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩthikagĩrĩria na ũkĩiguagĩra marĩa marathiĩ magĩtaragĩrio nĩ atongoria. Nao arĩa marenda gũtongorio nĩo nao marĩ na mawoni matiganĩte mahana atĩa, mwĩhoko wao harĩ atongoria arĩa meyumĩrĩtie nĩ ũrĩkũ? Reke rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩamũkĩra ciũria kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa studio itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwenda ũrĩa ũgũkorwo akĩũria kĩũria gĩake ũkũria kĩũria gĩaku na njĩra ya nguhĩ mũno nĩguo tũthiĩ na mbere. Kĩũria gĩaku twambĩrĩrie nawe, na wĩtagwo atĩa na umĩte kũ? Okay, kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Paulina Wambui na nyumĩte Mau Narok na ndĩ mũtongoria wa atumia Nakuru County. Wa mbere nĩ ndaigua atĩ mũndũ gwĩtwari arĩkia gũthurwo gavana witũ nĩ ekũhota kũrũmbũiya andũ mwena wa Naikuru, na ndaigua makĩgweta ũhoro wa ũici mũno. Na kĩũria kĩrĩa ngũria bwana gavana witũ, wa mbere nĩ kũgĩte na thĩna o thaa ici ũtanaheo kura, tondũ nĩma nĩ ũhetwo cia Jubilee, no he kaũndũ keho karathi na mbere thĩinĩ wa Naikuru, na kau nguona ta gavana ũngĩtengerete ihenya gũtatua, tondũ bado tũtirĩ tũrakũhe gĩtĩ nĩ ũndũ tũgakũhe mweri wa 8. Koguo ta Jubilee nĩ wonete ũrĩa gĩte thĩna, na thaa ici nĩ mũrona nĩ hĩndĩ tũrethera Uhuru kura, na tũkona rĩu nĩ hĩndĩ gũthũkĩte mũno, tondũ thĩinĩ wa Naikuru tũkona kũringana na ũrĩa andũ arĩa marahetwo gĩtĩ, gwĩciria president witũ nĩ augire atĩ nyũmba nĩ nene na arĩa marathurĩtwo nyũmba nĩ nene na nĩ mekuona wĩra. No rĩu thĩinĩ wa Naikuru nĩ tũrambire kuona arĩa merĩtwo nyũmba nĩ nene gũtirĩ mũndũ ũhetwo gĩtĩ kĩa nominated. Koguo wa mbere tũkona thĩinĩ gavana witũ nĩ aremwo nĩ gũteng'era ihenya gũtatua mathĩna marĩa me Naikuru, na andũ nĩ manjia gũteng'era igoti-inĩ tũtarĩ tũrahe Uhuru kura. Koguo ũndũ ũcio tũkaigua nĩ tũraigua ruo mũno tũrĩ atumia, tondũ tũrĩ amwe kũhũranĩra Uhuru nĩgetha tuone nĩ aingĩra thĩinĩ biũ thĩinĩ wa Naikuru. Nĩ ngatho cia mwanya mũno. Kĩũria kĩu kĩngĩ reke tũkorwo tũkĩarĩrio nĩ ũcio. Kwanza nitashukuru sana wana Kameme TV kwa kufika Nakuru. Itaenda mbio sana. Kwanza nitaanza kumshukuru bwana Ngunjiri kwa sababu tumeona is a performing MP. Hiyo hata mimi nimehama kutoka mali nilikuwa, nimeenda constituency yake na nimenunua plot pale nimeanza kujenga. Asante sana. Swali la pili nitauliza magavana wetu wawili, bwana Mtudho na bwana Lee Kinyanjui, kwa heshima yenu. Hapa nimesimama kwa niaba ya watu ambao wako na disabilities. For the last 4 years tumekuwa na shida. Hatujawahi faidika na disability fund. Yet hizo funds zingine zote zimekuja zimefanya kazi. Wakati tunaenda pale kwa governor tunauliza disability fund imefikia wapi, tunaambiwa hakuna. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili tena tukaambiwa kuna dosari ikarudishwa, mwaka wa tatu vile vile. Juzi wakati tulikuwa imefika bunge nao ikavunjwa. Sasa sisi watu ambao tuko na disabilities hatujafaidika na chochote. Nyinyi governors ambao mnapigania kiti wawili, na sana sana Lee Kinyanjui, because najua umeshaipata, utatufanyia nini? Aya, tuthie harĩ ũcio ũngĩ, gwenda tuoe ciũria cia andũ ana, na tuthie harĩ ũcio ũngĩ. Na kia Jubilee nĩ ndĩrona mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Naikuru arĩ mwena ũyũ, na koguo hihi harĩa gũtigĩrĩra na kũgweta kaũndũ. Tuthie na mbere kĩũria gĩaku. Hamarĩtwo njĩtagwo Esther Nyoka Thikuma Naivasha. Kĩũria gĩakwa ngĩrathiĩ he Njabi women rep witũ. Kĩũria gĩakwa ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa atumia rĩ nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno. Tũngĩrora ta rĩu 2007 nĩ kwatukire na mbara ĩrĩa yonekanire. Twarora kuma mũndũ ũrĩa onaga thĩna kana mũndũ ũrĩa ũthĩnĩkaga makĩria nĩ mũtumia na mwana. Na twarora thĩinĩ wa gĩtĩ kĩrĩa gĩa atumia rĩ, he mbeca cikoragwo cigĩtwo hau cia kaũndũ o gothe gangiumĩra angĩteithia mũtumia ũrĩa na mwana ũrĩa. Njabi ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gĩtĩ gĩaku gĩkĩ ũrathiĩ kũheo rĩ, nĩ ũkorwo waruta mbeca cia kũnyitĩrĩra thayũ? Tondũ niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire atumia, ndũgamagĩra atumia Women for Peace in Naivasha sub county. Nĩ ũkorwo wĩna mbeca cia kĩgĩna cia kũnyitĩrĩra thayũ? Na to Njabi tu ndĩroria, kinya gavana witũ
ni okoro aigite mbeca cia kunyitirira thayu na thiini wa security tondu turorete hindi turari ho turathia twandika proposal tukero thiini wa mbeca gutire ci national no thayu wanjitie na ithwe thayu witu nduri Nairobi wi guku Nakuru county ndirenda tuteithio ta atumia reke tuigue kiuria kia muico ngatho cia mwanya muno kiuria kia muico reke tukorwo tukinegererio na witagwo atia na umite ku Hamaritwa makwa rugama tafadhali Hamaritwa makwa jitagwo Faith Wambui nyumite cukuru wa Mount Kenya University haha opposite na jikara itura ria Bahati constituency na kiuria giakwa gwenda kuria mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri cukuru kwina cio na nituonete wira uria arutite no riu arutwo twarikia guthoma ri ni makinya mariku egutacukia niguo kuoneke wira muingi na oko mbeca cia CDF ni atureheire ri niki kingi egwika niguo twaihũria icio form ugatiga guikara wetereire na hatire maumithio. Thank you. Ngatho cia mwanya reke tucokererie riu twambiririe na mheshimiwa Lee Kinyanjui niwe wambiririo na uhoro wigie nominations watuika ni uremetwo ni kunyita giteremi uria kwagiriire na kuonania mwerekera wa guthie na mbere. Asante. Undu wa mbere ni kuga ati nomination lists ti list ya kuma kwi mujumbe kana kuma kwi governor kana senator kana mutongoria uria ungi. Nomination list yumanaga na kiama no nikyo itagwo party lists no uria party list thondekagwo na matuko mahitukite ni ati kiama ni kiuragia atongoria tofauti mamahe maritwa na ona Nakuru noguo gwekikire na maritwa maria mathire ma mbere tugitana kiama-ini na aingie aria meha ni mokire muthenya ucio na tukiuga tutinakena ni uria gwathie na o enyewe magikara magithondeka maritwa makiria 50 na tukimatuma Nairobi. Mamwe ma maritwa maria maratumire ni marekirirwo no ti mothe na ni ngwenda kuga ona ni ndikenetio ni list iyo tondu list iyo ina andu angi ona matari na Nakuru agikorwo mundu umite Nairobi ri ona kuo kuri ona county aherwo giti ku Nairobi niguo ritukiuge agikorwo kwenda guteithio na andu aria makoretwo makirugamirira kiama teithia aria meguku na aria me Nairobi mateithirio Nairobi koguo kiu nikio kihoto haria kiri no ningi njuge bururi wothe kinya Uasin Gishu kinya Nairobi ni gukoretwo kwina thina uyu to wa Nakuru na tuge munene wa bururi ni aiguite na ni ararora uria ingiuga ni atiri no ikinya ria mbere Nakuru tukuheana ite 18 na twagirwo kuheana disabled tuheane ogiek and the marginalized no kavinari agiothe ko tutingioya takuwa andu othe aria merirwo no tukiuge atiriri aria megukioyo ri ni meguthi na acio angi makimenye nio megukorwo marumirire koguo nguhoya hakorwo hena kuiguithania na tumenye no muhaka twethere president kura na riria hagia na gathina kanyinyi muci andu mamba kurunga no matikae kweheria maitho mao haria twerekeire. Ndirona wa Ngũnjiri tarenda kugweta kaundu kegie list iyo. Thank you muno no nyende gutetheria governor uria tutarajiire Bwana Lee tunyitanire ithuothe ona mutugo ari haha ona Njambi ari haha ngwiciria ithuothe tutinakenio ni list iyo no ni kuga atiriri at least ni njegega hanini irokire thutha riu tondu irari mbere ri irari njuru muno makiria muno tondu gutire na ni nguria atongoria aikorwo biu no wenda gucagurwo na no waheo giti na ndurakinya tariki 8 gucagurwo ucoke wikire mwaro wa nyukwa wikire girlfriend yaku wikire girlfriend yaku wikire girlfriend wikire mwana wa boyfriend yaku list ineo no na ni bicheo atorenda kuheo giti tariki 8 ni nguria andu ana Nakuru meciria keri list iyo andu acio marutite ya family ciao na girlfriend ciao eyo ni gutuania atiriri uguo niguo marenda kaunti ino ikare koguo ona guthukuma gukorwo guko girlfriend ya mundu sister yake muru wa nyina no tutikwenda koguo ona no eho governor
Lee taunari involved no do eta do makali independent ni ari involved neo ya gweta ndo le meta ne kumucokeria ngatho tandu andu a Jubilee metana niokire na haraka muno no ri akire no yakiuga tuca munte award 55 tucoka mathi magekete magaikarĩrwo thĩ chairman witu wa Jubilee negeririe muno nake no turageria nginya kuona atiriri can we do better no tugerie gwika wega kuri uguo gwika no ne twabire kweheria government na boy nitugwetha kamweke na muikarĩrĩgĩti wa kĩama kĩa Jubilee kaunti ya Nakuru nĩtũkũmũhe gwĩra ciugo igĩrĩ no ũtanauka harĩ wereke tũcokererie ũhoro waku Njambi worio ũhoro wa atumia na maũndũ megiĩ emergency nawe heri nĩ wakorwo ũkĩũria nĩguo tũcoke tũthiĩ harĩ mheshimiwa Mũtitho twambĩrĩrie nawe Njambi na njĩra nguhĩ nĩguo twambe tũikĩrie niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ kĩheo gĩtĩ kĩu nĩ ma no ngorwo ngĩiga mbeca cia peace na nĩ ngoretwo ndĩna kũnyitĩrĩra mũno ũhoro wa thayũ tondu ona tari kuri iko tiraheanite ngari na speakers ni ndo wa youth rally tondu guti kindu twina bata na kio kinene ta gukorwo na peace koguo ni turigaga mbeca kana ndatonya hau no nginya nyitirire ona gutuika ni twini guko na thayo no ni turikoragwo tukiiga mbeca icio kushenda shokia kiuria aya mheshimiwa Mũtitho andu haria makoragwo na mawathe ni mekwenda kumenya hihi ungimaromboia na njira iriku no nyitithanie no horo wigie kurwa matakigina kia maundu mangiyumiria hihi kuri ituikuriagia handu kana muiyoro wa mai nyambire na andu acio makomena mawathe fulani ngi ati tobia icio ciki ni mabatie kurorwo na mawira mana mangiruta ta mitambo ya computer ndikunidi mundu akorwo ati no hota gutengera kana gucimba ta kurima mugunda na kwina mawira maingi muno wa secretary kwina mawira maingi muno computer operators kwina programmers kwina andu aingi muno no mahayo wira mwega sorry ni kwari horo wa Israel muno no kule Israel andu ale othe matwaraga mitambo ira minene kinyereto iria ikorwo ikwa biraru kuria kwa ame ta Kenya ame uguo makorogo mara ndora mena wathe mama wathe fulani tondu matigota kuhakika makorwo mena commitment na serious commitment ya bũrũri wao koguo andu aya taru uguo muthuri to twe nake haha ri mheshimiwa ri angithie atuike no atuika chief radio programmer wa jeshi ri kuria thini wa raneti ri ekuheo mushahara rateithia andu angĩ muno to maka mahuthire mbia iria ciao ira merirwo undu gwenda kwira andu the women fund the disabled fund kanirige cio the bia cibati uko cia mwingi gugeta haria mbere gutire hindi ingitikiranie ithie na ithina njira ya ungumania again disaster management na uhoro wa peace ona Yesu Kristo agitiga guku atwirire tamutigira thayu peace no magogo kwina kigina kinene muno kia peace thini wa budget ya Nakuru County tondu thayu ni gutia tukihujio muthenya mheshimiwa Lee na njira ndagike imwe tu mahinda na twambe tuikirie andu aria mari na mawathe na kigina kia giki kiorio kia maundu mangiumira okay gwicia no njuge ati riria itura riratumira andu aria mena hinya makariganirwo hiaria mangikorwo mena wathe makoragwo mena thina munene muno tondu potential kana utongoria na andu acio menaguo tondu nagikorwo hi mundu ndarahota guthie no hi Ngai ni amuhete meciria mangihota gucenjia bũrũri wothe koguo uria ngenda kugania ati nitukumahe kamweke kao kibiashara ningi ni kuri na category ona yo katenders cia thirikari ciretwo women and persons with disability na cicio ni mekuheo na ningi undu ungi wa bata muno makiria ni regular training tondu kaingi no nyende kuona ta guku na ikuru na ria ndari mujumbe ni koraga family ingi ona mangikorwo mena mwana kionje matimutwaraga handu ona ndathomithagio ona hanaga ni tari kuhithwa hithagwo na cio ciana ici ni kwenda cioyo na citwaro ni guthuthai-ini ona gikorwo mundu ndangihota gukorwo normal kabisa akorwo ni mundu urahota gwiteithia haria hothe angihota ningi wa muthia ni hekuriti uhoro wa riria kuri koragwo kwina maundu tuterigiriire moka moru ringi ni ma mwaki na kiria kingi ingienda kuga o uria national government ikoretwo ina ministry of special program riria kwagĩa na ng'aragu riria kwagĩa na mwaki nio mokaga na makanyita ndeto iyo ndiagire gukorwo ati ni governor roka na mbia ciake cia muhuko gutiri hindi maundu maya makaga muturire-ini witu koguo ria tugwika ni kumibanga na gukorwo kwina officers aria
maroka na makases niguo tumenyera tukihota guteithia. Netugucokereria tuthietio na mbere na Muburo 2017 kuma kaunti ya Naikuru mukawaine wa Oleken kuri uratwamukira emwe kwemwe tukwamba guthumura tugicokereria tugukorwo tugithie ikereka ria muthia na kuria tugukorwo tugikuruhania makiria andu aria turi nao guku niguo makorwo makiuria ciuria atongoria ao. Nitwacokereria tugithie ikereka ria muthia ria Muburo 2017 kuruma guku kaunti ya Naikuru na tutanoka nitukwambite kuria andu maiganona mawoni mao megie kaunti ya Naikuru. Reke twambe tuone mawoni mao megie kaunti ino ni mariku na undu umwe na matanya mao. Na no tukona togoria mekota guthie bunge marehe miswada iria guteithia njamba njithi ta Uwezo Fund becio cikorwo irakinyira njamba njithi kuothe Nakuru County. Undu ungi ni kwethera njamba njithi mawira especially iria rikia cukuru tondu mwaka ni kuri na mararikia cukuru no makaga mawira. Koguo tukwenda atongoria meyumirie na atongoria metigirite Ngai mathie bunge marererie miswada iria guteithia njamba. Miaka werikitie guthira ni turakoretwo twetereire governor uri urari ho atuthondekere tauni ino kindu gitagwo drainage system. Tondu drainage ya tauni ino itu ti njega. Tutinona umithio ono mwe wegi drainage tauni ino yothe. Tondu hasa ono ngigera Kenyatta Avenue ino mbura yurite haria Equity ile ya Kenyatta Avenue. Andu nduthirugamaga hau murango-ini wa Equity nigetha makirio ni motorbike. Ria twacagura Naikuru magire morore horo wa mai muno tondu matura magita fureria ngacura gutire mai no tere twejerwo boreholes na mahote maturore horo wa security. Ni kila mundu uri wacagura na amenye kiongozi uri wacagura ni uriku mundu ngihota kurora mathina maria enamo maria marorete bururi ukiria itura riria Naikuru oni mathina maria meho na ahote kumakorwo akimahingia. Konteri ni document etagwo title deed na itura riria especially jikaraga ni tuikarite miaka ni tani kuria jikarite miaka 22 na nitukoretwo tugitengerania na issue cikonainie na title deed. Itura ru ni ria Kiratina na good part of Nakuru County ni andu ni magiikaga muno uhoro konainie na document yo etagwo title deed tondu kuna shamba ni document yo etagwo title deed. Ni ngwario horo wa hawkers iguru rigie kunyitagwo ni muthubari. Ihoya ritu twita hawkers no twende tuheo handu ha kurutira wira na handu yani handu tutaritinda tukihingicana na muthubari na turekwo turute wira na thayu. Acio ni aikari a kaunti ino ya Naikuru makiheana mawoni mao na matanya mao oriri twerekeire tariki 8 mweri wa kanana riria ngano na thawani igakorwo igitwithanio. Na twakorwo tweiguira hau kabere ati kurari na girlfriend na boyfriend aria marakoretwo mahetwo iturwa itiganite cia guthukio hindi ya list iria iragikoretwo ikinengera. Na tondu tuli na chairman wa kiama giki kia Jubilee kaunti ini ya Naikuru Mheshimiwa David Manyarari reke tumuhe ndagika igiri atari ni mani arahitukitie girlfriend ya mundu. Kiuria kimbikira muno na gitagwo Manyara ni chairman wa Jubilee ya kaunti ya Naikuru. Ni gwenda ogumutariria gutiri handu hagaga mutino ucio rari mutino na ni turungite twita kiama ni turarungire na ndirari Nairobi ira na ndiroka hwai na nigacoka rucio tondu na riu list iria iho no turenda kumithondeka tondu ni tuonete hena andu aingi muno a Nairobi thiini wa list iyo. Koguo ni tukwenda andu acio a Nairobi meherio list-ini iyo andu a Naikuru mekirwo ni ju tutingeiganira ithuothe no ndu 18 marendwo andu acio 18 ri ni njui o mundu yendaga na njira yake. Ona ni nditari ndiyendete na njira yakwa tondu ndahetwo mweke umwe
ndirahe kairitu gakwa mwana wakwa ti kairitu gakwa mwiritu mwana wakwa no gukiuga atiriri mweke ucio ri wira uria ndutite Jubilee yaunire mwiro ucio mweshimua nä ndä rona andå aingä haha marenda kå rehe å horo å cio wä giä å horo wa andå acio nomination na njä ra nguhä tå rä kie nä guo tå nine harå ä rä ho yothe rä harä na andå marauga atä mbeå njä thä marågamä rä irwo nä andå marä na makä ria mä aka 40 na 50 list-inä ä yo nä guo kå reka na njä ra nguhä henda mbeå njethå o thä inä wa list ä yo mä aka 50 mä aka 20 something no tia Naikuru å guo nä guo ndä renda gå tarä ria nä anja wa Naikuru iyo nä o tå renda kå rå nga na nä tå gathiä rå cio nä ngakorwo Nairobi nä guo nyone nä twarå nga no guo ndä roiga atä rä rä tå gå thiä tå kä rå ngaga kå ndå kå ingä ona girlfriend icio githä tå tirarå ngire na tå raiga na tå racieheria koguo nä må raiguä ka na kä rä ro kä anyu nä kä raiguä ka nginya nä kä ama koguo nä tå gå rå nga nä ngatho cia mwanya Mheshimiwa David Manyara nä å ndå wa woni waku na ngwä ciria arä a makiuma na å horo wä giä list icio cia nomination nä megå korwo magä kä horera na ngenda tå cokererie rä u rä kaunti ya Naikuru nä ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo na må tukanio wa andå kuma ituri ciothe cia bå rå ri na kaunti ĩno nĩ ĩmwe ya iria cianahutio hĩndĩ ĩrĩa kwanakorwo kũgĩte maũndũ marĩa moru maingĩ manoneka gũthiĩ na mbere kũnyitithania mũingĩ wa kaunti ĩno Lee Kinyanjui twambĩrĩrie nawe na ngwenda rĩu tũthiĩ tũtengerete nĩguo tũhote gũkorwo twahutia maũndũ merĩ matatũ tũtanatiriha nĩ wega njuge atä nä moguo wa gweta atä Naikuru ti ya kabira ĩmwe na ithuothe era twĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ mũgeni ithuothe twĩ gũkũ tondũ gũkũ nĩ kuo mũciĩ koguo tũrenda kuga atä ũndũ wa mbere nĩ atä kĩrĩa gĩothe gĩa kaunti rĩrĩa kĩragaywo rĩ reke gĩkinyĩre o mũndũ wothe tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩra andũ maikare mendanĩte me hamwe na matirakinyĩrwo nĩ kĩrĩa gĩkĩao othe koguo njuge haro ya mbere yumaga tondu aria mararia marĩ oiki na magoka makauga tũrĩ o hamwe na tũikare twendanĩte koguo wendo wa mbere ũkaga nĩ kũigua atĩ ithuothe twĩ hamwe onokorwo ndinona ti atĩ nĩ gũthũrwo thũirwo no nĩ tondũ hindi na nginyĩra na nĩ kanginyĩra mũthenya ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩ na watongoria amwe arĩa twĩ nao haha na arĩa angĩ kaingĩ nĩ gũkoragwo kwĩna mĩario ya gũka gũcogera andũ kana kũmera meke maũndũ marĩa matagĩrĩire no mũthĩ tuma mwena wa Mount Narok mwena wa Tipis na twamera muno atongoria aya mokaga angĩ maroka na ndege magatiga mamũthũkia meciria magathie inyuĩ mũgatigwo mũkĩrwo hau koguo na ithuĩ tũrera inyuĩ mũndũ mũtũire nake mũikaraga nake na nĩwe njirani yaku ũcio nĩwe mũngĩhoyana nake cumbĩ mũrore nake akorore noguo nĩguo tũkũhota gũkorwo tũgĩkũria Naikuru na ningĩ mũthia no nyende kuga atĩ kuri na maundu maria tungita ta historical injustices iria ikoretwo ciĩkuo hihi andũ ta IDP amwe matirĩkĩte thirikari nĩ ĩranjirie mũbango wa kũmarĩha tondũ nakuo mũndũ nĩ akoragwo ena kĩronda ngoro-inĩ kũmenya hindarĩ arũmbũirio na maũndũ make makarĩka na nĩ tũranjirie mũbango wa kũhe andũ 10,500 arĩa matigarĩte arĩa marĩ integrated koguo maũndũ maya kana kĩronda kĩu mũno gĩa 2008 nĩ gũkorwo gĩkĩhona na twanjie page ingĩ ya maendeleo na kũrugithania andũ aitũ Mheshimiwa Jabi niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ nĩ tũrore mũno ũrĩa tũraria kana ũrĩa tũrauga nĩgetha tũgatiga gũkorwo tũkĩhana ta tũraria ũhoro wa tribal lines na tũigananie andũ othe nĩguo nĩ ingĩona woni wakwa tondũ ũngĩrora maũndũ maya mũno nĩ andũ mamaragia magatũma haro yonekane na tũcoke tũrie andũ arĩa ona atongoria aitũ rorai ũrĩa andũ mareka tondũ warora atongoria nĩo maronania marathi mwena ũyũ ũngĩ reke tũtuĩke neutral ta atongoria nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra andũ othe na kabira ciothe. Mheshimiwa Mũtutho Naikuru nĩ itũ ithuothe no gĩthurano kĩrĩa tũrekire kĩa nomination ndigũcia nĩguo kĩraimire na tondũ chairman nĩ maha wa Jubilee nĩ mũkwenda mũthuthurie rĩngĩ tũgĩthiĩ tarĩki 8 kabira ciothe ikorwo ci harĩa ballot-inĩ no ti kabira ĩmwe gĩtuĩke noyo tondũ wa ũrũmwe ĩtuĩke noyo nĩ itĩ kuma kũrĩa rũgongo kinya kũrĩa Ngurumo na no tũrĩ o hamwe na twakorwo tũrĩ o hamwe no ririkane gĩkĩ kuma mwaka wa 1963 gũtirĩ mũgĩkũyũ ũrario gũjaragio rwaheo gĩtĩ kĩa minister
gutire mugikuyu urwaheo gite kia permanent secretary guku gutire mukarejini urwaheo gite kia minister guku gutire mukarejini urwaheo gite kia permanent secretary kuma uko Naikuru uguo na turi hamwe niguria muthamaki arore muno question ya Naikuru ni ithuĩ twina kura namba 3 kuma Nairobi na no muhaka na ithuĩ riu tuheo mawaziri merĩ tuheo ma PS merĩ tuheo maambassador ta 5 na gutikarwa andu a Nairobi airetu amego kuna nake ona magafundi macimanyu reheni no wa guku haya mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri wanekora Pangani 6 ni undu wa miario guthie na mbere niguo gutigirira ati warehetwo ni undu wa miario iratuika ni ragayukania kunyitithania well ndiari yako gayukania hari nie yari yako gitira tondu kundu guku gwitu ri maundu mau ma demonstration magendereire ri magatureire thina muno makiria tondu kuria andu makorwo metia ari gwikwo demonstration nigetha maiye na mathukangie indo cia andu aitu ndiendaga uguo na riu ri undu ucio kuma hindi yo ri ungenagia muno tondu kuma hindi yo nikuri kwagĩa na demonstration ingi nikuri kwagĩa na uhoro ucio wa routing cia andu gutire koguo limwe ni wega kurugama na njira ĩrĩa yama na heka hoto kwenda kuga hihi itange igwithania na aya atatu ria maria ya kwage tofauti uhoro ucio wa kuga tuigananie ndirarega no ndi muteti ni ndirorio atiri ni andu edore tire ni andu aigana nyuma hetwo ite na na bacigana na meko ni na bacigana na meko na mahetwo ite cigana koguo tutiga twikanya kega ninga tenya kega ati nigetha riri ati tuigananie tuimage no makatoka na percent ya kuonania atiriri percent ya area yori population ihana atia itekaheana na population ni tukunindika vile ciothe tutina problem no ningi tutikahatiririo tawtari gukora muno makiria umuthi undu wa siasa ya twina cio ungorwa andu aitu kuria turi tutihota kugairwo wega indo ta kuria kungi haya koguo no makatuge atiriri ni turenda no ningi tuheo giteo gya balance kabila icio tumahe no ningi uinge wa andu percent igaratia na meko yo mahana atia haya reke tuthie mheshimiwa Mututho na giki ni ngurani mheshimiwa Mututho ungihota na utuike governor hota gukorwo uri na thirikari ya minority hihi wihariria te kuruta wira na aria magukorwo mari mwena uria utake kunyitite baru na hihi ungikihotana hari na mweke wari Kinyanjui thirikari-ini yaku ucio gakwa ni muvutete tariki 8 koguo ndaga korwo na mweke no weterere 22 nyambe na kiu no njuge atiriri thirikari itoithagio kuringana na mawatho maria mekuo na procedure financial procedures accounting procedures na indo iria ingi ciothe it does not matter whether ni Kinyanjui wekuo kana John Mututho kana no wekuo but financial procedure is standard ndeanete mitugote turaigwa ya magafu na ndu ni kindu very irritating kindu kina marakana mutakironda kithini wa ngoro tondu hena procedure yandikitwo ho gutire kundu kugu andu ethi magite wira ta Naikuru 95% of our youth matire na mawira guku ucokete wigue ona kawira kau kamwe koneka kathi gwetherwo mundu utaramenyeka wa Nairobi ona ti wana guku ona ikono kwendaga mundu wanyu ndugethe andu anyu guku no wiki atia koguo ri ni thirikari iria gukorwo nayo whether we are minority as independent kana twe majority does not matter igakorwo strictly Gatho cia mwanya mheshimiwa Mututho mheshimiwa Lee Kinyanjui wota kugia na jirani ni mweke wa guthondeka thirikari yukite ni ukahe mheshimiwa Mututho giturwa ni akoretwo akihurana na njohi ni akoretwo ari maundu-ini moremi na bangi gwiciria wega ni kuga ati mundu ta John Mututho twari nake parliament ya 10 na ni mundu ina experience nyingi muno so maundu advisory maundu moremi maundu ma kuhurana na shanga na vagi maundu ta mau na experience na tiwega kurehe maundu moteti-ini maundu mothe no urio kiriho ni ati ithuĩ twi Jubilee tondu turenda kurehe manifesto ya Jubilee na Jubilee president aigira na kehe maundu maria eranire angimahingia ati atari na andu ake rikoguo na ithuĩ guku maundu maria tugukorwo tugika tugukorwo na ithuĩ turorete iguru no ni gukiuga atiriri ona aria anyinyi aria magithire kando kana aria hihi matakiri mutaratara-ini ta John ri tutikamuriganirwo ndakararira na
hau ha mweshimua Mututho ndagararira niho tugwikirira gaturumo tugukorwo tugitirihira Mumburo 2017 nitweiguira ndakararira. Ngatho cia mwanya niwe ugukoretwo unyitite itemi thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi tukunyitanire na mweshimua Ali Kinyanjui araonera giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Naikuru na tigiti wa kiama kia Jubilee odumwe na Agnes Jabi anatetera giturwa kia murugamiri wa atumia ali ta mundu kiumbe. Mweshimua John Mututho giturwa kia gavana ali ta mundu kiumbe na mubunge wa kule mwena wa Bahati uri anatetera giturwa giake ali na tigiti wa kiama kia Jubilee. Ni undu wa we uma mucii na we ugukinyitie guku ngatho cia mwanya mahinda na mumatengera muno ni ugukorwo tutinoria kiuria giaku tugakuria muthenya ungi no turikorwo tukinyitanira ngatho cia mwanya gia no tukumwega nie njitagwo Njoroge wa Kimani.